Tatha thita cia muthenya andu mari mihango-ini yao niguo maiguire mututhũko munene mukawa-ini uyu thoko-ini ya Mudavadi iria igatagati ga tauni ya Nyeri na mona mwaki ukiririmbuka. Aira aria makinyire mbere magitariria uria monire. Nyuma hoguo thoko-ini ino irathamire ndaigua muripuko wauma wa mbuka ndona andu morite ni kiria ngeka ndinora ndamba kumenya muripuko ucio ni waki nirio ndacoka ndona mwaki kure iguru ria mukawa ukiumira ndaigua andu angi ndona andu angi makiuma mukawa makiugaga moto tuoka ku rescue aria mari thiini na uguo tuma rescueite niguo ambulance ciukite orio thutha wa ndagika ta 5 kana 10 hau uguo na cio ambulance ciaingira kuri mauma na mwaki tukumaitagiriria nginya mai tugitaruraga nguo nigetha maingire ngari cia ambulance. Mwene hoteli iri haha thoko ya Mudavadi ukurwa hite undu atangihota gwitwara ni undu wa muripuko wa gas, yani gas ikagia na leakage gacokega ikaripuka. Chef uri ukurugaga nayo ona kiuma hari mbaya sana. Aria magurarire matengerio thibitari-ini ya Nyeri rifaro niguo gutangikirwo. Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri Ndagitari Recho Kamau niekirire uira ati andu 12 nio makomete thibitari eriao magitangikirwo wodi-ini ya ICU. Aria mauma hakuhe na mukawa ucio marauga ati ngari cia kuhoria mwaki ikinyire ndagika 10 thutha wa mwaki kwambiriria. Andu ona ni matengeririo thibitari-ini kimako no marigitwo na mainuka. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.